Gĩcagi gĩkĩ kĩa Mĩthũrĩ kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩkĩo gĩcagi gĩa tene mũno mwena wa Naivasha, na aikari a gũkũ rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũgerera ministry ya mĩgũnda kũmateithĩrĩria kũgĩa na cikaro kũndũ kwega. Tukikuwa hata atujali ati kama ninakoboa wala sitakoboa, tupatiwe mahali tukae pamoja na tupate kitu ya kujisaidia, nila tunarudisha shukrani. Tunataka Mĩthũrĩ tupewe mahali tupewe makao na tupatie title, tujui tunakaa tukiwa watu wa nani. Na gũkũ rĩtana rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ ugĩte atĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mamagũmĩire, arĩ nĩ hamwe na airĩtu anini kuoha nda na wakũrũ magakorwo matiganĩirio, maya mothe makiorotererio ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩu. Mahali hapa kuna wasichana wengi sana wadogo, wengine hawajasoma. Unakuta wasichana wa class 8, class 7 wamejifungua, watoto wako hapa nyumbani. Tungetaka msaada wao sana ili hawa watoto wapelekwe mashuleni, juu hata akipenda hawezi hata nunua hata hiyo uniform ya mtoto kuingia shuleni. Shosho nyumba yake mpaka ananyeshewa. Na ni wale tu wazazi waliowapigania uhuru na wakapambana ili nchi ipate uhuru. Kwa hivyo akũrũ matiganĩte arĩa nĩ aikari a gĩcagi gĩkĩ maugĩte atĩ amwe ao nĩo marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri, ona gũtuĩka rĩu thirikari nĩ mariganĩirwo, ateti nao makiorotwo nĩ kũheana ciĩranĩro citakinyanagĩra cia gũteithia mũingĩ gũkũ. Kila mwenye anataka kura anaingia hii kijiji, akipatiwa kura anaenda, anakuja siku nyingine. Mimi nasema hiyo maneno ifikie uhuru. Atongoria a ikundi cia kĩndini rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũririkana mũingĩ mwena ũyũ. Ngiribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.